Thutha wa kuhungwo mahuri kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa matatũ nĩ maabithaa komiconi ya kuhurana na ungumania EACC, ũthiũ wa Francis Buru, mũthuri ũrĩa wĩ gatagatĩ ka ngukumio ĩrĩa ĩreyũmba ya marĩhi ma mũgũnda wa Ruaraka wa shiringi birioni 1.5 nĩwaunĩrĩirie marakara make kũrĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko. Sonko is lying to the Kenyans. Okay? He's not a straightforward person. Sonko has allocated over 800 plots illegally on my property. Okay? For me to surrender 13 acres, I want you to tell me Nairobi. In Nairobi, you know very senior people. I'm not the most senior person. Okay? I have never surrendered. My company has never ever surrendered. The only people who can surrender are the registered owners of the property. Akiruta wĩra wake mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ ya Senate, Sonko augite atĩ mũgũnda ũcio wa ĩka 96 warĩ wa mũingĩ kuma mwaka-ini wa 1982 na warĩ wa kuona natharĩ, thukuru ya mũthingi na secondary. Wĩra wa Sonko ũrĩa ũrarĩ hamwe na moimĩrĩra ma mũcemanio ũrĩa wahĩtũkirie kũgaywo kwa mũgũnda ũcio na mabu ĩrĩa yacokire gũcorwo gũkararĩtie wĩra wa mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya mugunda Mohamed Suzuri na minista wa migunda Farida Karonei, arĩa merire kamĩtĩ ĩno atĩ mũgũnda ũcio warĩ wa mũndũ kĩũmbe na nĩagĩrĩire kũrĩhwo. The parliament has approved. The minister of finance has approved. The whole government has approved. They have looked at the document before they pay me. These guys are educated. They are not foolish. Indemnity. Yes. Yeah. And I gave an undertaking. I gave an undertaking to the National Land Commission. I signed. An indemnity. Yes. If anything happens, I'll return the money. It's not a big deal. I have given Kenyans, I've given Kenya land, 60 acres of my land. That is what has been compensated. You know the land there, the value there is 400 million per acre. That's the official value, open market. I've been selling this land to Kenyans for 200 million per acre. My land... Rũcinĩ rwa mũthĩ, Francis Buru na ariũ ake erĩ nĩ maikirio ngono, maabithaa angĩ anene thirikari-inĩ makĩrĩkana atĩ nĩ marethanwo nao nĩ EACC na rũhonge rwa ũthuthuria. I work hard myself. Okay? That's a freehold property. I bought that property from Peter Kenyatta, Ada Magugu, Duncan Degwa of Central Bank, and the late Jenga Karume. Okay? I want you to tell me, all these millionaires, who has ever given Kenyans 2 acres in Nairobi? It's a very small business, but they have spoiled my name. It's very sad they have spoiled my name. And once we settle this, I think I'll settle this matter in Dubai International Court. I'll sue for $200 million. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.